Mwaka muhituku niguo thirikari yacenjirie mubango wa marehi ma maaĩ kuri arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea na gũtwara mũtambo-inĩ wa eCitizen. Rĩu arĩmi makiuga matirona umithio wa mbeca ciao. Kũringana na arĩmi, hau kabere marehaga mbeca kuri rũhonge rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea, na mbeca ici igacoka kũmatungatĩra mĩgũnda-inĩ yao, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maaĩ tondũ rĩu ona mũcere tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire kũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maaĩ. Gũtirĩ tũgwĩka atĩa, nĩ mũrona kũũmire, ta rĩu ona karĩa kĩamba ũguo ndĩrĩgĩrĩire kũgetha thĩima kĩndũ nĩ kũũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtetherie thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maaĩ tuona tũngĩteithĩka nĩmo tuone gũkũthia tondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Tũtianona maaĩ mega ma kĩmera, tũracoka rĩu nĩ ratuni kana mũcoka, naguo nĩ twagĩte maaĩ. Rĩu mũrĩmi wa Mwea ena thĩna tondũ nĩ athararathi, ona tũtiũĩ kĩmera gĩũku ekũrĩma nakĩ, na tũtiũĩ kũthomithia ciana ciake nakĩ. Mbeca ici ikirehwo mutambo-inĩ wa eCitizen, arĩmi matigĩtwo magĩtangĩka, makiuga hĩndĩ ciothe maraheana mateta mao kũrĩ rũhonge rũrũ, marerwo mbeca irĩ Nairobi na itirĩ irarekererio. eCitizen ĩrũgame, kũgĩe na gũthio igoti-inĩ, ũndũ ũyũ ũrũgame. Kaba hĩndĩ ĩrĩa twatwaraga mbeca cash tondũ nĩ tuonaga umithio. Rĩu ona mayuniti maitũ, ona barabara cia unity cina thĩna mũno tondũ mbia ici cigĩkauma eCitizen nĩgetha ciũke ikore mũrĩmi, ithondekere mũrĩmi barabara kana ndaraca, nĩ kũrakorwo na thĩna mũno. Rĩu twĩna thĩna mũnene mũno. Arĩmi nĩ mehĩtĩte angĩkorwo mũbango wa marĩhi ndũgũcenjio na macoke kũrĩ National Irrigation Authority Mwea, matigũkorwo na makĩrĩha mbeca ingĩ mĩgũnda-inĩ. Twathi kũrĩa tũkaigua mbũndi atĩ marauga matigetwo mbeca no nĩ maretia arĩmi mbia. This should be sorted out. The fact that mũrĩmi nĩ araruta mbia cia maaĩ, we need na cia maintenance, we need to see this money coming back. Iria iratũmwo na eCitizen ciathiĩ na kũrĩa itiroka back to the people, and that is why we are saying akorwo thirikari nene nĩ kũremwo nĩ kũruta wĩra gũkũ, mbeca icio nĩ tuĩke devolved cioke to the county government, na county government mathondeke mabarabara. Nĩ morĩtie atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga gwĩtĩkĩra gũtungatĩra arĩmi na njĩra ya kũhingithia mũtambo ũyũ. Mũrĩmi nĩ athara piũ tondũ kĩmera tũtinona maaĩ. Ĩno nĩ ratuni kana mũcoka, naguo maaĩ tũtionete, tũtibotete kũbeona maaĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũrĩmi wa Mwea ona ndiũĩ kĩmera kĩa mweri wa kanana kĩrĩa tũbandaga tũrĩma kuma mweri wa kanana, ndiũĩ mũrĩmi ekũrĩma nakĩ, ona ndiũĩ nĩ gũkorwo na thĩna Mwea. Rĩu ona arĩmi aingĩ nĩ maratio kuona mũndũ nĩ gũkomborithia arathi agakomborithia mũgũnda kana agatiganĩria kana kũgona nĩ ekũrĩma ndengũ tondũ wa thĩna ũrĩa tuonaguo wa maaĩ. Agriculture is devolved. The maintenance of canals and roads should go back to the county government. Nĩgetha county government nĩ mongania mbia tũka demand services. Ithuĩ andũ a Mwea torĩa gũtũraga na tũtũraga tugaga we've been sidelined. To Mwea wa mũcere ona ũngĩringa aba wĩingĩre mwena wa South Ngariema, the road network is poor, na nĩkĩo turauga the current crop of leaders who are there, particularly within Kirinyaga County, magĩrĩirwo nĩ kuonio nja, tũthure atongoria angĩ ega arĩa mekũbota gũka gũtungata Wanjikũ wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.